Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ o harĩa hothe ũrĩ. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Inoro rũcinĩ. Nĩ gũtiria tũratiriha mũthenya ũyũ, no nĩ mũthenya mũnene mũno, mũthenya ũrĩa thĩ yothe ĩrakũngũĩra atumia, kana mũthenya wa atumia thĩinĩ wa thĩ, nĩguo wĩtagwo International Women's Day. Thĩinĩ wa studio ndĩ na mũthuri na mũtumia, na tũkorwo tũkĩaria nao maũndũ maingĩ megiĩ mũtũrĩre wa maũndũ ũrĩa maikaire, na tũkũrora maũndũ na njĩra ya mwanya makĩria gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tondũ arĩa twĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ makoragwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika, kũrĩa maikarĩte makĩria ya mĩaka 10. Nĩ tũkũmenya na kũu gũkorwo kũhana atĩa na maũndũ matiganĩte makĩria megiĩ ũhoro wa mĩeke ya mawĩra na maũndũ marĩa mothe mangĩkorwo kuo. Ũngĩkorwo na kĩũria kana woni ũmũthĩ, ndũmĩra namba itũ ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 2288. Onawe wĩ YouTube, wanjĩra wathiĩ na thimũ wĩra-inĩ nĩgetha ũthikĩrĩrie ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Gaka nĩ kanya gaku geka ga kwĩyũria atĩrĩrĩ, ĩ hihi ingĩona kanya ga gũthiĩ na kuma juu no thiĩ, na gũkorwo kũhana atĩa? Na toguo ndagĩkwĩra, rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩ. Kĩnyambĩrĩria ageni arĩa ndĩ nao, no tondũ ũmũthĩ nĩ International Women's Day, njĩtĩkĩria nyanjĩrĩrie na madam nĩgetha atwĩre rĩtwa rĩake na nĩkĩ ekaga. Yes, ũhoro waku? Thank you mũno. Mwega mũno. Njĩtagwo Susan Kanini na gwitũ nĩ Gĩthũngũri, no rĩu ndĩgĩikaraga US, California, kũrĩa San Francisco. Karibu sana. Nĩkĩ Thank you. wĩkaga kũ? Ngoragwo ndĩ nurse, critical care nurse, koguo ndutaga na thibitarĩ thaa ici ĩtagwo Kaiser Permanente. Yes. Ah, thank you mũno. Nĩ gũtwĩra nginya Thank you. critical care nurse nĩ kuga atĩa. Ĩni. Asante sana. Na nĩ nĩ kũnjĩtĩkĩria njuge nĩ kana ta mũ introduce, njuge ũrĩa ũngĩmũ introduce. Ah, nake mũgeni ũcio ũngĩ witũ nĩ tekire over your show. Ĩ, na rũtha rwake. David Karanja nĩ mũthuri wakwa. For 10 years nĩ tũrakorirwo twakinya 10 years anniversary. Na nake akoragwo e critical care nurse, tũrutaga thibitarĩ ĩmwe. Yes. Thank you mũno. Mr Karanja, karibu sana. Thank Na thank you mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka nĩgetha ona tũgĩtwarithie tabarĩra ĩno mũthenya wa mbere. Reke ngũhe kanya gaka wambe wendere mũtumia waku Happy International Women's Day. Thank you mũno. Thank you mũno nĩ kũhe kanya kau. Happy Women's Day. Thank Like ũrĩa ugire, we have been married for 10 years. Thank Na nĩ you. thank you mũno nĩ kũhe kanya kau. Happy Women's Day to her. Happy Women's Day to atumia othe. Nĩguo. Koguo nĩ mũthenya wao, mũkenere na mũkũngũĩre mũno. Karibuni sana. Asante. Ngwambĩrĩria nawe mũndũ gwĩtwo Karanja. Yes. Karanja, wanjĩra ũkoretwo wĩ nurse, wathomeire o gũkũ Kenya? Aca, ndiathomeire gũkũ. Ndathomeire na kũu. Nĩ ndĩ gũkũ nĩ ndecirĩtie ũhoro ũcio, no ndiagĩire na chance. Tondũ ndiahĩtũkĩte ũndũ ũhoro ingĩhota gwĩka, no ndakinya na kũrĩa ngĩkora maũndũ nĩ tofauti. Nĩ maheaga mũndũ o wothe chance, to nginya ũkorwo ti grade mũno. Nĩ chances maheaga mũndũ wĩ proof, na ngĩhota gwĩ proof na ngĩhota kũingĩra thukuru na ngĩrĩkia na ngĩgĩa my bachelors. Koguo rĩmwe nĩ twĩkĩraga mĩhaka, no ti atĩ ndũngĩhota gwĩka ũndũ ũcio, tondũ no ũkorwo ndwekire wega kĩgerio, no ti tondũ ndwahotire, no wa itũmi fulani. Rĩu niĩ ndaheo chance, ngĩ prove na ngĩhetũka. Rĩu I have been a nurse mĩaka 15 rĩu. Koguo nĩ kaũndũ nyendete, ngoretwo gwĩka for a long time, na nĩ kaũndũ nyendete. Koguo gũkũ ithuĩ nĩ tũkoragwo na restrictions nyingĩ citarĩ na kũrĩa irĩ. Nĩguo. Kanini. Yes. Yes, nguga ũguo ndũmĩre rĩrĩ case, nyendete gũtũmĩra life example ndĩyoneire na maitho, wĩira wa maitho. My husband, ta ũrĩa kwĩra, akiuma gũkũ rĩ, grade ĩrĩa anyitĩte rĩ, angĩerirwo wethiĩ wĩingĩre kothi, etherwo kothi ta rĩngĩ ona ĩtarĩ na rĩtwa, nĩguo ona angĩakorirwo ena mwĩto wa gũthiĩ gwĩka nursing, erwo ĩhĩ, we hau ndũkinyĩtie, kana ambe wĩke bridging ĩno ĩko, ona ndangĩhota. Bridging courses ciĩna goro aya. No rĩu akinya bũrũri ũrĩa rĩ, agĩkorwo na interest ya gwĩka nursing, ũka ũheagwo chance ya kũingĩra. Bata nĩ waingĩra thukuru, nĩ ũrathoma, nĩ ũrahũtũka o ũrĩa ũrathoma. Koguo ihingo imwe nĩ citũmaga ona tũkorwo tũkĩaga professions imwe, nĩ tondũ wa ihingo icio cikoragwo ciũkĩte iria irambĩcwo tu na iria just irambĩcwo. Na rĩrĩ, na igeranio citũ rĩ, rĩmwe citikoragwo ciĩ fair mũno. Reke njuge, tondũ njanjirie gũthoma form 1, ndoka thiĩte nginya form 4. Form 1 ndekaga wega, form 2 ngĩka wega, maybe form 3 ngĩanjia gũthakathaka, adolescence nĩ akinyia hype, nĩ ndanjia kũgũagũa. Form 4 na ndĩroria ndĩrĩrĩkia thukuru rĩ, ndĩrona ndĩ mũgima. Tũmaũndũ tũu nĩ tũ affectagi ciana thukuru mũno. Rĩu koguo kĩgeranio kĩa mũico ũgakora nĩ a perform below ũrĩa ona performance yake ĩkinyĩte, ũhoti wake ũrĩ. Ũkona nĩ apa nĩ akorerwo nĩ chances nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa ũguo. No tũngĩka kĩndũ cumulative rĩ, tondũ nĩguo after rĩu kũrĩa US nĩguo mekaga, nĩ cumulative, tũkaa tuongereire, nyonaga nĩ ĩngĩteithagia ciana icio mũno. That's a very good point. Mũndũ gwĩtwo Karanja, rĩu we ũkĩona grade yaku ndĩarĩ njega, no wathi kũrĩa wanjia gũthoma nao, ona nĩ ũracinda nginya andũ amwe mathoma marĩ na grade njega gũgũkĩra. Ona kĩu ti kĩũria. Arĩa ona mahĩtũkaga mũno rĩ, nĩ mahũragĩra thimũ thikũ ici. We are not, tũtirĩ level ĩmwe, koguo ũngĩ judge mũndũ na harĩa rĩ, tondũ nĩ eka form 4 rĩ, no ũkorwo ũhĩtĩtie mũno. Koguo rĩu ndambĩrĩirie hau rĩu na I'm almost done with my doctorate. No igua korwo ndie ndarĩ gũkũ ona ndingĩagĩire chance ĩyo. Koguo nĩ wega tũ open up chances, ti tondũ wa thukuru kana grade, no nĩ ũndũ wa itũmi ingĩ. Nĩ maũndũ ta macio no mwende kũma introduce kũndũ ta gũkũ Kenya, kana mwege gĩkũheana ita recommendation, Susan? Mũno mũno mũno. Ingĩheana recommendation ya atĩrĩ, number one, ũndũ ũrĩa njiguaga ũndindĩkĩte mũno mathomo-inĩ maitũ rĩ, nĩ gwĩkĩra cumulative grading. Reke tũtige kũ grade mwana na kageranio kau kamwe eka ka mũico, no ũgĩ wake wanjirie o harĩa gĩtina-inĩ. Nĩ tũke tũmũhete ngerenwa icio, tondũ nĩma nĩwe waanĩte, nĩma nĩwe wa performĩte ũguo, nĩ tũmĩ consider. Twacoka twauma hau, igeranio citũ rĩ, cikorwo ciĩ ũndũ standard, nĩguo ũndũ atĩ tondũ ũgĩ nĩ tũrĩ ithuĩ. Mũndũ wa Kenya auma haha, the reason mũthuri wakwa David aumire na aingĩra nursing ti atĩ nĩ aracoka thutha, ti gũtindĩkĩrĩrio aratindĩkĩrĩrio kana kũhererwo tũ marks, nĩ kũhũtũka arahũtũka, nĩ tondũ ũgĩ gũtirĩ kĩũria, ũgĩ nĩ tũrĩ, nĩ commitment na discipline twagaga. Koguo kona ciana nĩ ciagagaya, nĩ kawagago keho gatũmaga maume focus-inĩ, no ti ũgĩ mwana ũcio atarĩ. These are very very important points mũraris na mũndũ akaigua biũ biũ biũ, nginya ta rĩu mwanake ũrĩa ũrakwĩrorera ũragũire kĩgerio kana ũraigua gwĩte kĩgerio e gũkũ, ũngĩmũ inspire atĩa mũndũ ũgwĩtwo Karanja, na kĩrĩa ũkĩringithania rĩu mũtũrĩre ũrĩa wĩ gũkũ Kenya na ũrĩa wĩ kũrĩa mũkoragwo? Ingĩmũ inspire tondũ ndagathikĩrĩria opinion cia andũ mũno. Angĩkorwo e ngũrũ ya gwĩka ũndũ rĩ, na nĩona hihi kũrĩa araikara gũtirĩ rĩ, nĩambie gũtũma chances na nja. For example, mathukuru ta US mũno, ona ũngĩka mathomithagia nursing, nĩambĩrĩrie ku apply mũno. Matiroraga grade, maroraga commitment. Nĩkĩ gĩkĩ ũrenda, nĩkĩ kĩrakũ drive? Ona arĩa makwandĩkaga nĩ makũragia, na arĩa mendaga gũthiĩ, nĩkĩ ũradrive, nĩkĩ ti ũrĩa ũreka kĩgeranio-inĩ rĩu. Nĩ nda for example tani no kũma convince ĩno nĩ dream yakwa, mũngĩhe chance nĩ ngwĩ prove na gũkĩ happen. Ta rĩu we nĩ wendete gũtuĩka nurse? Nĩ ndendete, nĩ ndendete gũkorwo ndĩ health care. Ndiamenya nĩ specifically nursing, no ndendete mũno gũkorwo ndĩ health care. No ndau ndeka analysis yakwa, ngĩkora ha nursing ĩno nĩho nga ndĩroigua ta ingĩteithĩkĩra, na gũtirĩ ũndũ mwega ta gũthiĩ tũgũkĩra rũcinĩ gũthiĩ gwĩka ũndũ wendete. Nĩguo. Ona nduona ta wĩra ũraruta. Nĩguo. Susan, mũndũ ta rĩu wanjĩra wĩ critical care nurse. Critical care nĩ hĩndĩ ĩrĩa yani ũkoragwo nĩ andũ arĩa me maica-inĩ mao nĩ maritũ mũno. Ta describe maũndũ marĩa mũkoranaga namo hĩndĩ ĩrĩa ũraruta wĩra waku wa critical care. Wĩ critical care nurse, wĩ handũ harĩa mũrwaru akinyĩte nĩ mũtindĩke mũno nĩ mwĩrĩ, tondũ harĩa tũrakĩrigita mwĩrĩ wa mũndũ. Koguo ũgakora agĩũka nĩ gũgũkinyĩrĩra harĩa ICU rĩ, ũrĩa angĩthire floor ĩrĩa ĩngĩ thibitarĩ kawaida, nĩ admitwo ward, nĩ arigitwo wega, blood pressure nĩ yagĩra, nĩ erwo inũke. Harĩa nĩ mageririe kũrigita, magerie ũrĩa mangĩhota, mona haha nĩ tũremirwo, akĩrwo rĩu ũyũ reke tũtware ICU. Amwe mĩrĩ yao nĩ ĩkinyaga handũ tũkahavu, no mũhaka tũmakomie, tumekire ina coma, wĩ either induce kana mwĩrĩ wake already nĩ ũthire ina coma. Rĩu nona no mũhaka mahe marehwo level ĩyo ya ICU, nĩ mũrwaru mũrwaru biũ. Rĩu hĩndĩ ĩyo tũgakorwo nĩ ithuĩ tũramũrigita. Koguo aingĩ ũkoraga mena intubator, mena macini nyingĩ iria mũndũ aingĩra thibitarĩ cikamakia mũndũ ũrĩa ũngĩ wa kawaida, nĩ kũrigwo nĩkĩ nĩ nyamũ ici cicuririo nĩ nyingĩ mũno haha, no mũndũ ũcio nĩ ũrigiti ũrĩa arabatara. Na ũndũ wa magegania nĩ atĩ mũndũ ũcio arũgamaga na akauma akĩinũka, agathiĩ agĩrĩire. Kwĩna maimaga kũu ICU na Oh, yes, agathiĩ? Gũtirĩ, nĩ hinya arĩa anini, nĩ arĩa mahurũkaga, nĩ arĩa anini mũno. Kũrĩa kwanyu nĩ mũkoragwo kana ũkĩringithania na ndirenda kũmena bũrũri witũ na mapatriot ama Kenya ne nĩ mũtĩkaga maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ na njĩra nene mũno? Mũno. Na nĩ kĩndũ serious, eh? Mũno. Njiguaga atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩra casualty Aca. Atatungatĩirwo kana Aca. ena mbia kana ndarĩ. Aca. Akwĩrwo na wambagĩrĩrio kuma mũciĩ, tuge nĩ kaũndũ nĩ gakũhanĩra wĩ mũciĩ, mena ga system ga ũrĩa ũkũgĩrwo na ihenya. Ta rĩu mũndũ angĩgĩa na thĩna wa ngoro e mũciĩ nginya thibitarĩ nginya rĩthondekwo, tũkorwo tũhetwo ndagĩka 30 peke yake kuma harĩa ahũrĩra thimũ nginya akorwo athondeketwo, ndagĩka 30, na mũtigakĩrie hau. Ũngĩkorwo nĩ ũkorwo wĩ ũhoro mũnene. Nĩ twĩkĩrĩire mũno mũno maũndũ macio ma health. Hopaga na nga na ngawici nĩ tũrĩkinya hau in future, tondũ nao makĩte ũguo ihinda inene, no nĩ mekĩrĩire mũno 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 ũhoro wa health na makahe aruti a wĩra gĩtĩo. Nurses nĩ mahetwo gĩtĩo mũno, ndagĩtarĩ nĩ mahetwo gĩtĩo mũno, koguo hagakorwo ti mũndũ atĩ oro ũguo. Ũkĩaria ũhoro wa nurse in a society, ũraria ũhoro mũndũ wa kĩrathi kĩa igũrũ, ndagĩtarĩ o taguo, na matikoragwo na mathĩna maingĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa warwara nĩ niĩ ũkoraga harĩa gĩtanda-inĩ. Koguo nĩ makoragwo mahetwo gĩtĩo na makaigwo igũrũ na njĩra nene. Nĩkĩ no wega tuikare tukĩũragia, tondũ ũmũthĩ tũrarora ũhoro wa mũtũrĩre, mũtũrĩre wa kũu mũkoragwo na mũtũrĩre ũyũ wa kũu rũraya na gũkũ. Nĩ mwanaikara gũkũ, of course mwathire mũrĩ andũ agima. Nĩkĩ ũrona mareka tũtekaga na nĩ tũngĩhota gũteithia mũndũ? Thĩinĩ wa ũrigitani kana thibitarĩ-inĩ citũ rĩ, ũndũ ũrĩa ũhotaga mũno nĩ rĩrĩ: ndĩ harĩa Kiambururu, nĩ ndaigua nĩ ndanyitwo nĩ ruo rwa ngoro, ingĩta ũ? Ngũkinyio atĩa thibitarĩ? Ngĩrigitwo rĩ, ngwamũkĩrwo nũ? Ndamũkĩrwo rĩ, ũrigitani wakwa ũgũtwarwo na iwango kĩwango kĩrĩkũ, na ihenya atĩa? Rĩu tondũ tũkoragwo mwananchi wa Kenya, na nĩ nyendete Kenya mũno, I'm a patriot, na nĩkĩo tũkaga maingĩ, tondũ bũrũri ũyũ witũ nĩ tũwendete mũno, no he hakoragwo na mathenya maingĩ mũno thĩinĩ wa ũrigitani, tondũ ona gũkinya thibitarĩ nĩ njĩrĩga kũ lose my grandmother nĩ ũndũ wa thĩna wa gũkinya thibitarĩ. Angĩgakinya thibitarĩ rĩ, nĩ ehĩirwo makĩria, akĩhurũkĩra njĩra. Nĩ tũgũka hau na pole sana. Atĩrĩrĩ, Karanja, na no wega andũ aingĩ marerĩria gũka America, ona wathikĩrĩria mũndũ mũingĩ, mũndũ wothe arakwĩra ningĩona tuga chance ya gũthiĩ America. Kwĩ hinya gũthiĩ America, makĩria gũthiĩ costa ici cianyu? Ndĩrona nginya thirikari ĩkĩgeria kũrehe maũndũ ma kuga atĩ andũ no mathiĩ rũraya. Is it easy? Nĩ easy kũrĩ arĩa mathomete maũndũ ma health care na number one nĩ nursing. Koguo angĩkorwo nĩ ũrenda na nĩ ũraigua wĩna mwĩto ũcio rĩ, ona ũthomete ũndũ ũngĩ, tondũ nĩ nyonaga Wakenya aingĩ mathomete kosi fulani na agakorwo nĩ ĩhi nĩ ndĩrenda gũka rũraya, akagarũrĩra agacoka nursing na akamĩrĩkia, na eventually wĩna mĩaka, ona ndũkũnina mĩaka 2 kuma harĩa warĩkĩirie ũtathiĩte. Ũngĩambĩrĩria process ĩyo warĩkia na wambie kwaria na agency iria itwaranaga, within 2 years nĩ ũgũkorwo wathiĩ. Koguo ĩkorwo nĩyo goal yaku, nĩ he handũ ũngĩambĩrĩria wĩke nursing na wambĩrĩrie kwaria na agency icio, no cigũgũtwara. Koguo ĩyo nĩ njĩra ĩmwe, one of the guaranteed ways. Koguo ĩyo nĩ njĩra ĩmwe, one of the guaranteed ways ũngĩhota gũkinya kũu. Na to ũguo, wakinya kũu ũgũthiĩ ũrutĩte wĩra, ndũgũcoka thukuru. Nursing nĩ mamĩtaga it's a universal, ĩrĩa ĩ gũkũ noyo ĩ kũrĩa. O gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gũthiĩ gũthomera? Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gũthiĩ gũthomera. Yani ũrenda kuga kĩrĩa mũndũ athiĩ KMTC gũka na athomere nursing gũkũ, certificate ĩyo kũheo nĩ thirikari ya Kenya nĩ njiganu gũthiĩ kũruta wĩra kũrĩa kuongerera gĩthomo kĩngĩ? No license ya gũthiĩ ĩke kĩgerio kĩa UC nĩguo etĩkĩrio kũruta kũu, no ndegũcoka thukuru, no kagerio kĩgerio kũheo gĩtagwo NCLEX, athiĩ ikare thĩ ahĩtũke. Na nurses cia Kenya nĩ njũgĩ, ndangĩaga kũhetũka. Tũtige kwĩmena, anga nĩ twĩmenaga mũno, Susan, eh? Anga nĩ twĩiraga. Twĩhũthagia, nĩ twĩhũthagia. Nĩ rĩrĩ, nĩ tondũ nĩ tũrĩ culture ya kũhũthio, koguo ũmenyerete gũkuagwo ũndũ nĩ to ũhũthĩtio rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũkaga ũkaingĩra thĩinĩ waku, ũkanjia kwĩhũthio nawe mwenyewe, ũkona kahe kĩrathi fulani, he bũrũri fulani, he nona ũkeriganĩrwo we mwenyewe. No arigitani aitũ, ndagĩtarĩ citũ, nurse citũ nĩ andũ me ũgĩ wa igũrũ mũno. Yes. Na tũgakorwo anga nĩ tũinamĩirie mũthũngũ mũno ta we ta. Ah, ah. Na nĩ marwaraga kawaida, eh? Anga nĩ Tũrĩu makorwo mahana atĩa, by the way? Rĩmwe tũmonaga gũkũ nginya magĩũka gũkũ na matũrĩrio ũndũ nginya magatũmĩrwo andũ mamainĩre kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa ndege. Nĩguo hau reke njarie hau, njuge hau o ũguo auga nĩ twĩmenaga mũno. Na hihi nĩ ũrĩa kwanakorwo hau gabere, no twathiĩ twaikara na tau, for example, ngwĩre ũrĩa twathiĩ kĩrathi rĩrĩa ndathomaga, kĩgerio twakinya hau, hihi no njage kwaria exactly ũrĩa mararia, no twaneo kĩgerio ona mũtingĩonana, ũramatigana kũraihu mũno na makarigwo nĩkĩ gĩkĩ wĩ nakĩo, makambia rĩu gũkũhe gĩtĩo tondũ nĩ mona results. Twakinya nĩ kĩgerio ona matingĩkuona. Matũmenaga tu nĩ kũrĩa tumĩte, no gwakinya gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire gwĩkwo nĩ mũndũ wothe, tũkamagũtha. Nĩguo. Kũnene. Tondũ na ũngĩthiĩ critical care nursing tũkwaragia ũhoro wayo, ũgakora ona nĩ ithuĩ twĩkuo, tondũ nĩ kũndũ kũrendwo hakiri nyingĩ na gũkorwo wĩ focused, nĩ tũramakĩra ona gũkorwo kũu. Koguo tũtige kwĩhũthia na kwĩmena, twĩ haha igũrũ. We wĩririkanagio hĩndĩ no I'm the best. Haya, Susan, kĩrĩa andũ acio anga nĩ athaiwo nao matiendete tondũ kũringana na ũrĩa wanjĩra rĩ, angĩkorwo we ta rĩu kũruta mathaa maigana ina day, na mũthũngũ ndaigua arenda kawĩra ka mathaa 2 na arenda handũ aranoga. Culture yao rĩ, nĩ tondũ wa kũmenyera. Guka nĩ arĩ na kĩmũgũnda, guka no andigĩre culture ya gũtigĩrwo ĩ. No kĩona ĩni maũndũ maya twĩciragia atĩrĩrĩ, atĩ no Njoroge witũ wĩ harĩa ugaga reke baba aku andigĩre, twĩciragia no ithuĩ ĩhĩ. Kũrĩa nĩ tondũ wa culture ĩyo ya gũtigĩrwo, nĩ ndigĩrwo, magakorwo ciana ciao nyingĩ, especially rĩu arĩa me kũrĩa mĩciĩ-inĩ rĩ, nĩ mendete gũikara thĩ ũguo mahurũke meterere ha gũtigĩrwo. Haya, arĩa matetereire ha gũtigĩrwo rĩ, athiĩ thukuru arenda etherwo karĩa kahũthũ biũ, nĩgetha ndigatinde ngĩheo wĩra mũingĩ, ndikwenda kũnoga mũno. Nĩ megwatagia mũno makauga nĩ ndĩraigua ngĩgĩa depression, nĩ mũrahe wĩra mũingĩ mũno, mũtũrĩre wakwa ndũrahota gũthiĩ wega. Rĩu koguo mendaga kĩndũ gĩgũthiĩ gĩthiĩte wega, kĩnyorokete. Ithuĩ na ithuĩ tũrĩ andũ resilient, andũ tũĩ tũmenyerete kũrũa mbara, tũmenyerete gũtindĩkana, kũng'ang'ana na gũthiĩ kũgiginyana, kũgiginyanaga hĩndĩ ciothe. Ũguo nĩguo tũmenyerete. Rĩu koguo we ũkĩigua makĩmena makiuga nursing ũrĩa ĩritũhire rĩ, nĩ ma nĩ nditũ, tondũ nĩ ũgima wa mwĩrĩ ti kĩndũ kĩhũthũ, no ti kuga ndĩngĩkĩka. Kũrĩ we ndĩngĩkĩka, na nĩ akinyĩria hau. Ona twaikiria, tondũ nĩ tũgũkorwo na part ya program ĩno, nĩ ũgũtũtarĩria mũtaratara ũrĩa mũndũ angĩthiĩ rũraya. Na nĩ njũĩ we ndũrĩ na agency, koguo no ũtarire mũndũ. Nĩ ũnjirie ndũrĩ na agency, koguo we ndũtwaraga andũ rũraya, no tareke twĩyũrie atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Karanja, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena bũrũri ũcio wa nanja, by the way, nĩ mũmicaga gũkũ? Mũno. Mũno. Ĩni. Mũciĩ nĩ mũciĩ. Tũkũmicaga mũno. Although indo ciothe cigũkũ, gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ kũu. Wenda kũrĩa ngima, mbũri ciothe ciĩkuo, no itikoragwo ci ũndũ ũmwe. Ndoe he ũrĩa woka warĩa irio cia gũkũ ũiguaga. Ta njiguaga ũrĩte ngima ya gũkũ ĩrugĩirwo gũkũ ĩna cama gũkĩra kũrugĩrwo na nĩkĩ kamarutaga indo imwe kana? Ndĩciragia nĩ mĩkũrĩrie kĩndũ gĩothe rĩ, ta rĩu tũkĩrĩma ng'ombe rĩ, mũrĩmĩre wa ng'ombe ĩyo rĩ, nĩyo ĩkũdetermine nyama ĩyo ũkĩrĩa flavor yayo ĩkinyĩte ha, nĩguo mũcamo waguo. Rĩu koguo ona ũrĩmi kũu ũgakorwo nĩ marĩmaga na ihenya, nĩ aruti wĩra. Mũthũngũ angĩtua kũruta wĩra, angĩkorwo nĩ kũrĩma rĩ, arĩmaga no maũndũ mũnene, ndangĩiga ng'ombe igĩrĩ, ndangĩiga ĩmwe, nĩ igana na kĩndũ, magana maigana, ngiri cigana. Na rĩu nĩ mendaga gũteng'eria, matithiaga kahora, ndegweterera ng'ombe ĩyo atĩ ĩkinyie mĩaka na kĩ. Koguo nĩ kĩndũ gĩgũteng'erio. Rĩu nĩwona flavor ĩyo ya nyama ndũĩmĩona. Nĩguo nĩ ũrarĩa nyama, no nĩ gũtanuka ũratanũka. Koguo ũngĩkorwo ũrĩe kanyama ka harĩa ka Makis, Oh yeah. nĩ ũkaigua nĩ gĩkĩ nĩ kĩndũ gĩa Kenya. Ũkaitarĩa irio. Ah, very good. Atirĩrĩ, njũrie kĩũria, tondũ andũ nĩ marenda kũmenya ũhoro wa mũikarĩre wa nakũu na ũrĩa andũ magĩikaraga nakĩ nakĩ nakĩ. Andũ acio rĩ, nĩ marwaraga ũrĩa tũrarwara? Ta rĩu ũkaigua mĩrimũ ya cancer gũkũ ũrĩa ĩgiire andũ, na mĩrimũ ĩno cukari na kĩ, nĩ marwaraga mĩrimũ ĩyo? Akuĩ kũu nĩkuo ĩhĩirwo mũno, nĩ tondũ wa kũrĩa irio processed. Mambirie wĩra ũcio wa processed kabere gũtũkĩra. Na mĩrimũ ĩyo, out of ũngĩarĩria andũ 10, anana no nginya makorwo he ndawa maranyua cia kũma maintain. Kũu rũraya? Ĩĩ. Na nĩ makorwo na issue ya overweight mũno, ĩ igũrũ. Obese. Obesity ĩ igũrũ mũno. Na rĩu gĩũkaga na mathĩna maingĩ. Rĩu a Kenya aitũ nyonaga me healthy, me slim, matiũĩ nĩkĩ gĩkĩ makoragwo nakĩo. Mathĩna ona matũkora nĩ kahoma hapa na pale, arĩa makoragwo na mĩrimũ riro. Na nĩ wacemania na mũndũ mũnini wa mĩaka 23 aranyua ndawa ta 16, mambagia mathĩna tene. Koguo arĩa marwaraga mĩrimũ na mĩingĩ gũtũkĩra, koguo mekuona cancer rate ũngĩ ya gũkũ na ya kũrĩa ĩ kũrĩa igũrũ mũno. Tarĩu ya kũrĩa nĩ ĩrĩkũ ĩramagia mũno? Rĩu nĩ inyuĩ mwĩ critical care, koguo nĩ mũmonaga nĩ ĩrĩkũ ĩragia andũ kũu mũno? Cancer. I think cancer ĩrĩa nene mũno nyonete nĩ breast cancer ĩ igũrũ mũno. Ya atumia. Very high. Ĩyo ĩ igũrũ mũno. Na kĩndũ ndona na young men nĩ colon cancer. Ĩyo nĩ ndĩramĩona tondũ nĩ ĩrehagwo mũno nĩ overweight. Mũndũ agĩongerera ũritũ nĩ colon cancer? Ũkwambia kũhutia mĩaka 30 rĩ, no korwo nĩ warĩa tũnyama rĩ, amba ũtigane natuo, wambe wehere kaingĩ kau, nĩ ũkorwo wĩ very wĩ casualty mũno ũngĩkorwo na weight ĩ igũrũ. Koguo o ũguo ndona wa Kenya maikarĩte ikarora ũguo. No still ona marĩ ona cancer ĩyo rĩ, kana ona mĩrimũ ĩyo rĩ, yeah, their level of health, kĩrĩa health facilities ci sawa? Ĩĩ, rĩu tofauti yũkagĩra atĩrĩrĩ, ta rĩu gũkũ ũgakora nĩma wĩna mwĩrĩ very fit, mwega, mũthaka waku, na ona health wise nĩ mũgima mũno. Nĩ ũraigua wĩ sawa. Ĩ, ũraigua wĩ sawa, no ũrĩa mahinda marathiĩ rĩ, ona angĩkorwo na bado ndũra involve na lifestyle ciratũma mĩrimũ yũke rĩ, ndũngĩrigĩrĩria exposure. Ta rĩu nĩ ũriumĩra nja, mĩhũmũ ya fumigation cia ngari kĩ, kwĩna maũndũ maingĩ mũno ma gũtũ expose to health risk, nĩguo. No rĩu rĩ, ũrigitani wao rĩ wĩha? Andũ arĩa mĩrimũ nĩ mĩingĩ, tũngĩtua gwĩka statistic, cancer nĩ andũ aigana, diabetes nĩ andũ aigana, cardiac Cardiac issues nĩ andũ aingĩ mũno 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 mũno. No ũrigitani rĩ, ta wĩcirie atĩ mũndũ, andũ acio nĩo life expectancy yao ĩ igũrũ mũno. Kũrĩ andũ akũrũ rĩ, nĩ tũmaroraga mũno, twĩna facility nyingĩ nyingĩ mũno mũno cia kũrora andũ akũrũ. Ũrakora kuma mĩaka 90 gũthiĩ na igũrũ, mĩaka 120. Ũmũthĩ tũngĩtua gwetha mũtumia wĩna mĩaka 120 gũkũ rĩ, no twetherere mũno tondũ No kũrĩa mekuo. tũtikinyagia. Kũrĩa No kũrĩa nĩ aingĩ, nĩ Tũcũcũ. aingĩ. Nĩ mũndũ anjĩraga tũcũcũ. Tũtiragia na rĩtwa rĩũru na atarĩ gũtharau, no nĩ tũcũcũ na tũguka nĩ tũingĩ mũno. Nĩ mũno mũno. Makinyagia mĩaka ĩyo nĩkĩ? Tondũ ona angĩkorwo arwarire na mĩaka igana, ũrigitani rĩ wĩ igũrũ na nĩ marahota kũwona ũrĩa kwagĩrĩire. Gũtirĩ na hau mũno kũwona ũrĩa kwagĩrĩire, atĩ cukari wakwa nĩ wathiĩ igũrũ, ndamĩki appointment ya kuona ndagĩtarĩ, nĩ anyona, nĩ twarora ndawa, nĩguo ndinarara raini-inĩ ndagĩtarĩ. Blood pressure nyingĩ nĩ yagũthona above 200, nĩ ngwĩrĩire raini-inĩ, nĩ ndahurũka nyuma. Mũndũ mũnini ta rĩngĩ no cukari ũkwambatĩte ũgathiĩ igũrũ. Rĩmwe cukari ũngĩambata mũno rĩ, he mĩhũmũ mũndũ arutaga ũkaiguĩka tarĩ mũrebi, no confuse andũ, no mecirie nĩ kũnyua ũranyuĩte, tũmĩtaga ketoacidosis. No mũndũ ũcio rĩ, kũrĩ tũtihũthagĩra mũndũ ũcio kuoywo na ihenya nĩ ambulance, arehwo arigitwo na inũke, thikũ 2 arauma atambĩte. Gũkũ mũndũ ũcio nĩ egũkua na ihenya tondũ tũngĩmũignore hau, tũ assume nĩ mũrebi, kana arehwo harĩa Kiambu maigua mĩhũma ũcio nĩ mũrebi, reke twambe tũrore aya angĩ, muoyo ũkorĩra hau. No ũrigitani na rĩti ĩyo ya kuona arwaru rĩ, kuma warwara nginya ũkĩrigitwo rĩ, gap ĩyo nĩyo. Mũtithiaga time, time ndũraga. Ĩni. Thank you. Reke twambe tuikĩrie Karanja na Susan. Nĩ twĩna mũthuri na mũtumia megwĩtwo Susan na Karanja. Tũrarora ũhoro wa mũtũrĩre wa kũrĩa rũraya, nĩguo makoragwo marĩ nurses kũrĩa bũrũri-inĩ wa America. Ndona rĩngĩ makĩnjũria kĩũria, niĩ ingĩenda gũthiĩ kũu ingĩka atĩa? Mũndũ nĩ atĩa agĩrĩire gũkorwo akĩmenya? Mũhuhu ũtambagio wĩgiĩ andũ arĩa mathiaga US, mũhuhu ũtambagio maũndũ megiĩ ũhoro wa nursing, na kĩũria kĩrĩa gĩothe ũngĩkorwo nakĩo tũkorwo tũgĩgũcokeria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Reke twamba tuikĩrie good morning mũthenya ũyũ wa International Women's Day, na atumia othe harĩa hothe mũrĩ tũkamwendera mũthenya mwega wa Happy International Women's Day. Thank you mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ, na ndona ciũria nyingĩ mũno ũrandũmĩra haha namba-inĩ ĩyo itũ ya SMS ĩrĩa nĩ 22480. Mũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ, Susan, atĩ my daughter areka kĩndũ kĩretwo rĩrĩ preoperative theatre technology. Hi Njoroge, my daughter is doing a certificate in preoperative theatre technology. Ask them, is it marketable in the US? Yes. Na nĩ ndũ ĩyo. Rĩu ĩyo ingĩmĩ equate ta mũndũ wĩtagwo surgical tech, nĩguo tondũ nĩ mũndũ wa gũteithĩrĩria harĩa surgery ĩgĩthiĩ na mbere. Nĩo mateithagia na tools, kũbanga na kĩ, maybe angĩkorwo ndagĩtarĩ nĩarenda gũ scrub, nĩ marutaga kĩrĩa ĩyo. Na yes, nĩ marketable. Kĩndũ gĩothe kĩhutanĩtie na health care rĩ, o kĩrĩa kĩrĩ, nĩ very marketable. Ona mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ biũ, health aid, nurse aid, nona i nĩ marketable. Ĩni. Haya, ngeka njuria atiriri, if somebody is just certificate with a diploma, diploma can be employed there and where one can be able to go? Kana mundu no ahote guthi kuu nginya mundu wina ga certificate, yani ni gukorwo twiritwo degree guthi na iguru ni twendeirio guoya muno, mundu tarĩ degree akaga wira guku? Nĩguo. Mundu wina certificate no one wira na kuu? Mawĩra mothe mekuo ma casual, arĩa matathomete na arĩa mathomete, tondũ rĩngĩ mathiaga gũcera magakorwo matirĩ na papers. Akorwo ndangĩona wĩra regular, mathiaga kũruta mawĩra macio. Na number one nĩ ũhoro wa gũtwara marori ma big trucks. Akenya aingĩ nĩ marutaga mawĩra ũcio na mathondeka mbia nyingĩ mũno. Koguo na ndara need gũthiĩ thukuru, no gũthiĩ kũheo license ĩyo ya kũ drive kĩ-truck, na akorwo nĩ marathondeka mbia nyingĩ mũno. Tarĩu taigua mahaha ha acokeria maitũ ũyũ, mwana wakwa araregirwo eke nursing nĩ ũndũ nĩ agũire mathabu, bio, biology na chemistry. Ndeithia, ingĩka atĩa na passion yake nĩ nursing? Rĩu nona hau harĩa tũkwarĩtie ũhoro ũcio wa kũ force ciana cicoke na thutha, na nĩ ũndũ erutĩire na angĩenda gwĩka, ingĩkwĩra atĩrĩrĩ, rĩmwe nĩ meragwo meke bridge courses. Ta rĩu angĩthiĩ ke arĩ o gũkũ, angĩka nurse aid kana metagwo health aid gũkũ thibitarĩ-inĩ, nĩ consideragwo ĩta bridge course, na egũkorwo akĩruta wĩra harĩa thibitarĩ, nĩ arerorera naci ũrĩa areka, nĩ aretĩkĩrio nĩ nathi gũ practice kaũndũ ka nursing, nĩ egũka buildĩte na fine, nĩ egũkora rĩu tondũ nĩ ga consider ĩ bridge course rĩ, nĩ ekũhota rĩu athiĩ acoke KMTC kana thukuru ya nursing ĩrĩa arenda kũihũria. Akore nĩ ahota gũthiĩ nursing, no no aihũrie thukuru ciĩ kũrĩa one. Angĩkorwo ti Kenya, nĩ wona ya Kenya nĩ mũgiire mũno rĩ, thukuru nyingĩ kũrĩa United States rĩ, nĩ ekũihũria college ya nursing na ĩmwe. Irrespective kana nĩ agwĩte kĩgerio kana Irrespective ndagũire. Kana nĩ agwĩte kana ndagwĩte, hau nĩho tũgwagĩra. Agĩthiĩ gwetha rĩ, ethe ciĩtagwo community Tetha college. Community colleges, etha nursing community colleges, wanjie kũihũria. Nĩguo. Yeah. Haya, no nyende kuona wĩra kũu, tondũ njiguaga matithutũkanagia andũ mena HIV. Magĩkorwo na kanya manjethere wĩra kũu o wothe. Mũndũ wĩna HIV nĩ athitũkanagio? Kũrĩa ndathutũkanagio, no ndiũĩ wega ũhoro wa policies. Kana rĩngĩ ũkiuma, rĩngĩ thĩna nĩ ũkiuma. Ũkiuma. Rĩngĩ ũkore na gathĩna ũkiuma Kenya ũthiĩ. No angĩkorwo nĩ ũgwĩkora kũu, ndũngĩthitũkanio. Aca. Ehe. Haya, haya, Njoroge, niĩ nataka kufanya kazi, kufanya mortuary science. Is it marketable huko majuu, mortuary science? Hiyo ni I would say anything health, kindu gĩothe wahutania na mwĩrĩ wa mũndũ nĩ very marketable. Doesn't matter kana nĩ kĩ. Wathiĩ kũu, nĩ hinya mũno wage wĩra. Haya. Funeral homes nĩ nyingĩ mũno, around every corner ũkorwo na funeral homes, na mortuary science ĩingagĩrĩra hau. Yes. Haya, he mũndũ ũngĩranjĩra atĩrĩrĩ, care jobs na nursing abroad kana whole of Europe araiga na other foreign countries is not a walk in the park. You got to be very hardworking. Trainings are very much available, plus support very much available. Money is good. Yes, ũguo nĩ wĩtĩkania na mũndũ ũcio wendeka ũguo? Ĩ, nĩ nguga no nginya ũkorwo wĩna discipline. Ti wĩra wa gũthiĩ kũruta ũguo ũgĩthakaga, tondũ ũrandiru na mwĩrĩ wa mũndũ, ũkorwo nĩ mũndũ focused, tondũ nĩ nyona andũ aingĩ hihi ona nĩ nyonete ona angĩ maumĩte gũkũ bũrũri-inĩ, akorwo nĩ aruta wĩra wa health care no nĩ athire akunda kĩndũ. Koguo ndũngĩhota gũtukania maũndũ ma indiscipline na maũndũ ma health, tondũ ũngĩnjagwo harĩa igũrũ mũno. Koguo ũngĩnyitĩka, hihi nĩ wanyitĩka bara ũnyuĩte, ona license nĩ megũgwĩtia. Koguo matithakaga gwakinya nĩ hau Kũrĩa haya. Discipline nĩ No nginya ũkorwo na discipline. Ndona ta ũndũ kwenda kuongerera. Nĩ key mũno. Mũno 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 mũno. And it's not a walk in the park. Tũtiramwĩra mũgũka kũrĩa ũrute wĩra ũgakua kabagi gaku ũkaumĩra. Ĩhĩ, wĩra ũranyitana na mwĩrĩ wa mũndũ nĩ kĩndũ sensitive mũno, tondũ nĩ muoyo wa mũndũ ũkuĩte moko-inĩ maku. Koguo ti wĩra mũhũthũ, no nĩ wĩra ũrona maciaro maguo. Haya, rĩu mũndũ ũgwĩtwo Karanja, tareke, tondũ kwĩ andũ kwĩ maranjĩra nginya mena PhD ya nursing, kwĩ andũ maranjĩra nginya mena diploma, angĩ mena degree. Mũndũ angĩanjia karũgendo ga gũthiĩ rũraya na njĩra ĩhana atĩa? Mũndũ anjagia ha? Tondũ we wanjĩra ndũtwaraga andũ, nĩ kwa advice wa advice andũ, na no wende andũ moke na kwĩna mĩeke, bata nĩ mũndũ akinye kũu. Nĩguo. Yes. Ũndũ ũrĩa nguga rĩ, reke njarie ũhoro wa US tondũ nĩkuo ndĩ na no nyende mũno moke. Koguo kĩndũ kĩa mbere, eke kĩgerio ĩtagwo NCLEX. Kĩu nĩ kĩa gũkorwo ũheo rũtha kũ practice US. Na tene hau kabere kũrarĩ ũndũ mũritũ mũno gwĩka kĩndũ kĩu, no nĩ kũrarehirwo, kũrekĩrwo rĩu gũkũ bũrũri-inĩ, ndũrabatara gũthiĩ na nja. Koguo angĩkorwo nĩ kaũndũ wĩnako, ona okorwo ndũrĩ na mbia, caria harĩa ũgũciruta nĩguo wambe ũthomere kĩgerio kĩu. Nĩ marathomithania kĩndũ ta 6 months na ũhote kũhetũka kĩgerio kĩu kĩa NCLEX. Wahĩtũka, ũcarie agencies icio cirehaga na kũu, na nĩ nyingĩ mũno. Ona ũngĩthiĩ kũu kwa diaspora agent, department, mena list yothe ya agency iria ciĩtĩkĩrĩtio gũtwara andũ kũu, na nĩ nyingĩ ona itingĩtarĩka. Koguo na ndũka apply na ĩmwe, apply iria ciothe ciĩ hau, tondũ no resume yaku kuoya ũikĩrie andũ othe, na nĩ mamona nĩ ũthomete na wĩna maratathi na nĩ weka kĩgerio na nĩ wahĩtũka. Kuma harĩa wambĩrĩria nginya gũthiĩ nĩ less than 2 years, na nĩ ũgũkorwo ũkinyĩte bũrũri wa US. Koguo angĩkorwo nĩ mayo nĩyo drive yaku na nĩ ũthomete, number one, ũria ũrĩa kĩgerio kĩu kĩa NCLEX kĩrekwo na kĩrekĩrwo Atĩ gũkũ gĩtagwo kĩa? bũrũri-inĩ. NCLEX. NCLEX. Yes. Ta spell nĩgetha mũndũ anyite. Nĩ NCLEX. NCLEX. Yes. NCLEX, ũthiĩ ũregister gwĩka kĩgerio kĩu. Tene gĩthiĩ kĩrekagĩrwo India na South Africa, gũkũ Kenya nĩ kũrĩ? Nĩ mararehire rĩu. Rĩu gĩ gũkũ Nairobi. No ũmenye nĩ harĩa kĩrekĩrwo? Ndimenyete specific, no ndĩ na family friend ũreka thaa ici, nĩ hĩndĩ marathomera, no ndimenyete detail exactly nĩ ha. Koguo mũndũ orie NCLEX exam. Yes. Angĩkorwo nĩ arĩkĩtie nursing gũkũ Kenya. Yes. No angĩkorwo ndathomeire, ndarathomera nursing na nĩ agũire indo icio tiga mathabu na biology, acarie thukuru kuu agathomere kuo. Community colleges. Community colleges. Yes. Ah, interesting. Icio nĩ hũthũ mũno kũingĩra. Wĩ mũkenya okorwo ndwahĩtũkĩte, na ona arĩa kwĩ andũ mahĩtũkĩte, ũngĩihũria kũu na matirĩha, gũtirĩ kĩndũ marĩhaga, mona nĩ ũhĩtũkĩte, wĩ mwana mũgĩ, ona ũgũthiĩ ihenya mũno. Koguo he tarĩ scholarship bado? Yes. Na wĩra wa nursing nĩ ũrĩhaga wega? Mũno, Ndarora, mũno. ndarora ndona ũrĩa mũikaire. Reke njuge nĩ ũrĩhaga Ũngĩringithania wega. mũrĩhĩre wa nurse waku na nurse gũkũ Kenya. Ona tiga ona ndagĩtarĩ gũkũ, ona ndũngĩ compare, tondũ o ithaa rĩmwe nurse wa San Francisco mũrĩhaga dola 100. $100 per hour? Per hour. Rĩu tũkĩruta mathaa nginya 16 per day. Rĩu ndĩrenda gũkuonia the level ũgũkorwo angĩkorwo nĩyo focus yaku, nĩ ũkuona benefit nyingĩ mũno. Koguo nurse ĩkorwo wĩna drive ĩyo, it will pay up. Koguo mũndũ agetigĩre atĩ ndarĩ na wĩra. Aca, ndagetigĩre, na ndagetigĩre nĩ mbia kũhũthĩra agĩka NCLEX na process nĩ igwĩcokia, ona rĩngĩ igĩcokia na mũthenya ũmwe. No ũguo gũkĩragwo America nĩ bũrũri wa ũkĩ na nyama nĩguo season, kana nĩ kũnyitanaga kidogo. Reke njuge atĩrĩrĩ, nĩguo tũkĩrora thĩinĩ wa mũikarĩre ũrĩa ũhana opportunity, ti bũrũri mũingĩ ũthiaga ũgetĩkĩrio gwĩka ũrĩa ũngĩenda. Atĩ ingĩenda gũthiĩ thukuru ona ndĩna mĩaka igana, nĩ ndacoka thukuru. Ingĩenda gũthomera kĩrĩa ndĩrenda ona ndĩna mĩaka igana, nĩ ndathomera. Ingĩenda wĩra fulani ona ndĩ mũirũ, ndĩ mwerũ, ndĩ wa kĩwango kĩrĩkũ, hatarĩ atĩ nĩ ũnyonire na thutha nĩ kĩheanire, nĩ wawona. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga bũrũri ũcio wĩtwo wa ũkĩ na nyama, na nyama na ũkĩ. Ĩni, nĩ ũndũ wa opportunity na bata wĩna kĩo gĩaku, gũtirĩ gũtenganio. Na rĩrĩ, mũndũ retired no one wĩra kũu? Kwĩ aingĩ mekũ monete aritaire gũkũ agacoka agoka. Tondũ onokorwo ndũgũta thibitarĩ rĩ, kwĩna tũmaũndũ tũingĩ mũno, ona aingĩ acio maritaĩte rĩ mararutĩra mũciĩ, ĩtagwo telehealth. Telehealth. We no thimũ arĩa ihũragĩrwo na screen. E mũciĩ, okorwo mũrwaru ena kĩũria akamũria, ona ndaranindi gũthiĩ kwandĩkwo thibitarĩ. Haya. Na nĩguo aingĩ mararuta. Na ũnjĩrie nursing nĩ broad mũno, na ũkĩrora twĩciragia gũkũ. Twĩciragia nursing gũkũ nĩ mũndũ wa kũneanĩria cindano na gũtheca mũndũ cindano. Nĩ kũmenyera atĩ twaingĩra thibitarĩ nĩguo tũrona nurse rĩ. Tũkoya nurse nĩ mũndũ wa gũkorwo harĩa akĩoha kĩronda thibitarĩ, agĩtheca cindano, akĩnengera ndawa. No nathi nĩ mũndũ wĩ handũ harĩa hothe mũndũ arĩ. Koguo angĩkorwo nurse nĩ ekũruta wĩra na insurance companies kũhũtũkia, no ũcio no maratathi, koguo nĩ ta clerical job, we no maratathi ũrĩkaga atĩa, ũrĩndiragi namo mũno. Aya, nĩ kũrĩ nathi ũrathiĩ kuona andũ mĩciĩ-inĩ yao. Kwĩ andũ mekinyaga tuge ena chronic disease kana ona mĩaka yake nĩ thire mũno, akauga rĩu ndikwenda gũtinda ngĩrigitwo rĩngĩ, ngwenda kũhurũka na thayũ. Makaingĩrio kĩndũ gĩtagwo hospice. Ũcio nake hena nurses aingĩ mũno a hospice. Rĩu ũrĩthiaga kuona mũrwaru e sawa, e comfortable mũciĩ-inĩ wake. Kwĩna thiĩ ũcio wa kuoya thimũ mũciĩ-inĩ, ũkahũra thimũ, ũgakĩmwĩra ndaigua ngĩturwo nĩ igego mwena ũyũ ĩ, agakwĩra thiĩ thibitarĩ kana reke ndagĩtarĩ ambe akũhe. Koguo nĩ maingĩ mũno mũno. Nursing nĩ broad mũno. Gũkĩrĩ warimũ, kũrĩ arĩa marabundithania thukuru-inĩ, kũrĩ arĩa mararuta wĩra thukuru-inĩ, tondũ thukuru nĩ tũrĩ school nurses mũno. Maũndũ maingĩ. Nĩ endless. Koguo mũndũ ndagetigĩre, ndũgetigĩre atĩ uge atĩrĩrĩ, niĩ thibitarĩ rĩ ndingĩhotana na environment ĩyo. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno ũngĩkorwo ũkĩruta wĩra wĩ ta nathi. By the way, no wega na gĩkĩ nĩ kĩũria personal. Nĩ mwĩkoranaga mwĩ shift ĩmwe kana mũtirutaga department ĩmwe? Tondũ mwĩ thibitarĩ ĩmwe. Tũtiruta same location, not in the same department. Rĩmwe nĩ twĩkoraga twĩ hamwe. Is it good working together? Oh, very. I enjoy it. I enjoy it. Ndingĩruta wĩra na mũtumia wakwa. Aca, I enjoy it. Na mũno ona kũrania ciũria, kĩndũ ngwendaga kũmenya, ngamũhũrĩra thimũ. Na nĩ better. Ni I enjoy it. I will do it anytime, any day. No mũteithĩrĩrie mũndũ gũka kũu? Kana nĩkĩ arabatara eke? Niĩ ngĩmũteithia na ideas. Na number one ndauga mũno nursing kuma ũmũthĩ nginya 5 years to come. Ũngĩenda kuamua nĩ wenda gũka US na kũruta wĩra, ĩka nursing, that's a guarantee, ĩyo nĩ ũgũkinya. Number 2 nĩ kĩndũ gĩtagwo green card. Ihuria ona warega gũteithĩka mwaka ũyũ, ihuria mwaka ũyũ ũngĩ, keep trying. Number 3 he kĩndũ gĩtagwo visiting, either ta tourist kana ta business. Number 3 nĩ family member, ona to korwo family member no marũa mũndũ endĩkagĩra mũndũ ũkaũnjerere, thiĩ embassy, geria chances ciaku, you never know, we wakinya kũu rĩ nĩ ũgũteithĩka. Koguo he njĩra nyingĩ mũno mũno mũno, na mũno kwaria na andũ, to nginya ũkorwo waini na mũndũ, na online access, okorwo no he mũndũ ũngĩũria kĩũria rĩ, tau to nginya tũkorwo twaine ngũhe marũa ma gũka visit. Niĩ no marũa ndakũhe, ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ndakũhe. Ũkauga ndĩrenda gũthiĩ visit, ndĩrenda gũthiĩ kuona ũhoro wa ũrĩmi na kĩ, tondũ nĩguo andũ makiugaga onokorwo tiguo agĩthiĩ kuona, na gũkinya kũu nĩ egũteithĩkĩra. No kuona tondũ tũranegena gũkũ na kũrĩha magoti ndĩrwo Uncle Sam wakwa nyi ndarĩ itherũ. Mũmwĩtaga Uncle Sam? Nĩguo tũmwĩtaga. Uncle Sam nĩwe rĩu korwo nĩ ta gũkũ angĩtwo Zakayo. Anyandĩkĩra mũndũ anyandĩkĩra ndarenda ndĩmũgwete rĩtwa, no aranjĩra atĩ Uncle Sam ndarĩ itherũ kũrĩa. Igoti nĩ rĩrĩhagwo? Ndarĩ itherũ, nĩ atinagia igoti wega biũ, but ni rĩakwa rĩothe marandengete nĩ manjokagĩria harĩa mũico. Actually twendete mũno kahinda kau ga gwĩka taxes, andũ matongaga ĩ, tondũ nĩ ũkaga ta okorwo wĩna ciana he mbia ũcokagĩrio, okorwo he kabiacara ũraruta he mbia ũcokagĩrio. Rĩu tũkorwo tũtongete tũgĩcokia magoti ĩ mũno. Kuga nĩ gũkena mũkena mũkĩrĩha tondũ nĩ cokaga thirikari ya Nĩũcokagĩrio. Uncle Sam wanyu nĩ acokagia guoko. Oh yes. Ĩ, gũkũ gũtirĩ kĩndũ gĩkũ no Agacokia guoko. Yeah. Agacoka ningĩ rĩ, igoti mbia ciothe cirengetwo mũingĩ rĩ, angĩkorwo nĩ mũrĩmi, nĩ niĩ mũruti wa wĩra, nĩ ũrĩa wĩha mũingĩ, handũ hothe thirikari yoire mbia ya mwĩra rĩrĩ nĩ igoti ũrarĩha rĩ, mũingĩ agĩrĩirwo nĩ kũrĩona ndarĩona ha nĩguo ĩ. Nĩkĩ rĩranjĩkĩra? Ah, ngĩgera bara rĩ, rĩrĩa ndaigua thakame nginya nĩ tukanire mwĩrĩ na indo ciothe nĩ bara ũrĩa cithũkire rĩ, ngaga kaitaro na igoti harĩa rĩrĩ. Koguo resources cingĩkorwo ci available rĩ, ndaingĩra thibitarĩ Kiambu Hospital ngona aya raini nĩ njare, we ndawa ciĩkuo, igoti nĩkuo rĩthiaga rĩu. Koguo kũrĩa igoti rĩthiaga resources-inĩ icio cia public ndũkwaga. Koguo rĩrarengwo igũrũ biũ, narĩo resources mũgeka atĩa? Mũgakorwo nĩ mũraciona. Arabu rĩu o toguo Karanja uga, mũico wa mwaka rĩ, mũgacoka mũgagĩka taxes, ũkerwo nĩ warengirwo rĩingĩ mũno na wĩna twana na nĩ ũrakĩruta kabiacara na gatinathiĩ wega, reke tũgũcokerie. Wow. Yeah. Hau niho rĩu mũtũrĩre wa America na wa Kenya irathiĩ ikoranwo. Nĩguo. No ũguo gũkĩragwo kũrĩ o mathĩna kuo ĩ. Tingiuga atĩ it's a walk in the park. Absolutely, mathĩna mekuo ona mũno mũno handũ tarĩu agũka njaria arĩa mokaga gũkũ bũrũri-inĩ rĩ, nĩ makoragwo na gathĩna haha kinya kũdepend na harĩa ekora na andũ arĩa akora. Ũngĩkorwo na mũndũ hihi ũtarenda gũgũteithia na ndarakũhe information, tondũ for sure ũkoragwo ũhana mwana ona ũngĩkorwo wĩyũ kũu nĩ kũndũ kwerũ na ndũrĩ ũndũ ũĩ ona ũmwe, ndũĩ twara ngari, ndwĩka atĩa. Koguo mũndũ ũyũ wakora rĩ, angĩkorwo nĩarenda gũgũteithia na information, nĩ ũgũkorwo nĩ gũteithĩka na ihenya, agakwĩra gera haha, gera haha, tondũ andũ aingĩ no marege gũgũteithia kaũndũ ũngĩeka na mwaka ũmwe ũkoraga wekire na mĩaka 5. Koguo menya menya harĩa wathiĩ, aria na andũ, ũria information. No ĩkorwo ndoka California, ndoka California kũ in the first place, ũkorwo wĩna information ĩyo ahead, tũthiĩ ũkamenyere kũu, menyera wĩ gũkũ. Haya, age nĩ determinaga kana mũndũ no aheo wĩra kũu? Tondũ niĩ ndĩ nurse na ndĩ na passport, kindly ingĩka atĩa na ingĩka atĩa? Akĩrwo ndakinyĩtie retirement age ya 65 arĩ ona chance. Actually ona ndĩdeterminaga mũno as such. Koguo angĩkorwo ndũkinyĩtie retirement age, na still no ũkorwo ũkinyĩtie retirement age, kũrĩ mawĩra macio nginya retired, tondũ no aya mathiaga retirement rĩ, nĩ kũrĩ maikaraga mwaka ũmwe makona igua nĩ aboeka mũciĩ, he tũmawĩra tũingĩ mũno angĩka, yes. Haya, he mũndũ ũranjĩra, my daughter anaweza fanya nursing na D minus? Absolutely. Grade ti ti tiwe tũmaga mũndũ eke nursing nursing. In the US. Aca. Nĩ determinant ũrĩa mũkwaranĩria nao rĩ, na ũrĩa ũkũmera rĩ, na decide wĩna cio rĩ, ĩyo nĩ determinaga kana nĩ megũkũhe chance kana matigũkũhe, ti grade. Andũ aingĩ nĩ mareta makandũ othe maranyandĩkĩra message haha marenda gũka. Nĩ moke biũ. Nĩ ingiuga mũndũ wothe agerie any chance, na ndamũhe njĩra nyingĩ mũno ciothe cia Atũhe green kũgeria. card, wacoka atũhe ngĩa. Gũcera. Green card, ndambĩrĩria na wĩra. Ndahoya green card, he gũcera na gwĩ gũcera kwa maita maingĩ, kana nĩ family kana nĩ tourism, ci marĩtwa ciheagwo visas, maũndũ mothe ciũkaga kũndũ mokaga na cruise, nĩ very popular. Akehitha kidogo. Ĩ, we wakinya rĩ, ũkehitha nĩ ũguo kidogo. Ndũgaikare wĩ iki, aria na andũ na nĩ megũkuonia harĩa hageragwo. Twĩ kũu andũ aingĩ we. Na kwĩ andũ mathiĩte kũu, mathire na gacĩra kau ga kwĩhitha, magĩcoka makĩgĩa maratathi na makĩruta wĩra na matũrĩte kuo rĩu me sawa. Na njuge ona acio matarĩ maratathi nĩ mateithĩkaga ona gũkĩra marĩa marĩ. Nĩkĩ? Tondũ mathũkũma magĩikagia na gũkũ, tondũ nĩamenya hingo ciothe no ateng'erio. Koguo ũgakora hihi mĩaka 10 ona akĩra mũndũ ona wĩna maratathi. So nĩ kahapena. Koguo we kora kũu na korwo ndũrĩ na maratathi, kau nĩ kaũndũ kanini, aria na andũ na nĩmekũhota gũgũteithia. Ndĩramũthikĩrĩria ngona atĩrĩrĩ, ngona kwĩna mĩeke mĩingĩ mũno andũ materagwo ũhoro wayo, hihi nĩ thirikari kana nĩ ithuĩ andũ a media tũregaga kwĩra andũ ũrĩa kũrĩ, no encourage mũndũ atĩ kũu gũtirĩ hĩndĩ kũrĩ kwaga wĩra, bata nĩ ũkinye kuo. Ona nĩ shortage kũrĩ na maugaga ona matingĩmĩhũnia, koguo mĩeke ya wĩra ĩkuo. Na wanjĩra twĩ marketable ithuĩ kwanja, nginya twĩ nyeuthi na tũrĩ andũ airũ na tũrĩ a Kenya na tũraria gĩthũngũ, nĩguo tũkũrĩte na gĩthũngũ. Nĩguo tondũ mũno mũno nĩ ũgũkora ona waria na mũthũngũ aigua kwanja we wĩ na gũkũ, ona nĩ akwendaga mũno gũkĩra mũndũ ũcio wa mũirũ wa mũirũ wa kũu, tondũ nĩ oĩ tũrĩ aruti wĩra akĩo mũno. Koguo no ũgĩthiĩ kũria wĩra, aigua wĩ mũkenya, ona ndangĩũria ciũria igĩrĩ, tondũ nĩ oĩ ha wĩra twaigĩra nĩ wĩra tũtithakaga. Nĩ mwĩriragĩria gũgacoka Kenya kana mũkwenda gũtũra kũu America? Ndĩ rĩu na kĩrĩa kĩrangenia ona mũticenjetie, tondũ andũ aingĩ magĩthiĩ America gĩkũyũ nĩ kĩriganagĩra. Niĩ hakwa nĩ nyendaga gũcoka at some point, tondũ mũciĩ no mũciĩ. Ti thaa ici, thaa ici ndingĩcoka. Thaa ici reke mbe rute reke thũkũme. Nyambe ndutarute wĩra. No nĩ mũciĩ no mũciĩ. Nĩguo. Madam, kana kana gwatigwo na kũu? Ĩhĩ, ngwĩrire atĩrĩrĩ, tũkĩanjĩrĩria, bũrũri ũyũ witũ nĩ ndĩwendete mũno, na nĩ ngoragwo na ũritũ mũingĩ wa maũndũ ũrĩa mathiaga, nĩ tondũ nĩ nyumĩte na nja maita maingĩ, ngona tofauti. Na rĩu tondũ mĩri itũ nĩ gũkũ na tũtikanacenjia rĩ, no nyende kuona andũ makĩkorwo na resources iria ingĩenda nĩguo andũ magĩikara mũtũrĩre, ona angĩkorwo no tũragiginyana rĩ, ti ũguo, na nĩgetha hote gũkorwo ndĩ haha ngĩteithania na andũ, no mũhaka ndĩgĩkorwo ndĩ gũkũ mũciĩ. Ĩni. He mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ, na wĩre ageni acio rũciũ mangĩhota ngono matanacoka rũraya mangĩgerera harĩa Thĩka rĩ, Thĩka nĩ tũrĩ mũtĩ wĩtagwo Thĩka palm tree. Ndũkũraga kũndũ kũngĩ wĩtagwo palm tree ya Thĩka, nĩ ũgakorwo ũkĩhandwo kũrĩa phase 13, Thĩka phase 13, na mũndũ ũgakorwo agĩtongoria aretwo Ng'ang'a wa Njoroge, nĩ mwonjoria wa mwena ũcio, akanjĩra atĩ nĩ marahanda mũtĩ wĩtagwo Thĩka palm tree mũthenya wa rũciũ kũrĩa etagwo mandũ mawĩtaga Ng'ash. Thĩka palm tree, ta imagine mũtĩ ũkũraga ũtio kũu Thĩka, ndũngĩkũra kũndũ kũngĩ. Thĩka palm tree, mũngĩona kanya mũgerere na hau ũguo mũgĩende nginya Thĩka. Tuone Thĩka. Ndatũmĩrwo na ndũmĩrĩri nĩ mũndũ Kevo producer. Thank you. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia, mũgacoka rĩ rĩu kana mwĩ gũkũ nginya rĩ? Twacoka wiki ĩno ĩngĩ. Twakĩte o wiki 2 tu peke yake. Rĩu twacoka wiki ĩno ĩngĩ nĩguo tũcoke wĩra-inĩ. Reke ndĩmũhe kanya ga kũgeithia andũ arĩa mũkoragwo nao kũu na kũrĩa mumĩte gũkũ gĩcagi-inĩ kũ gũkũ Kenya mumĩte kũ rĩu Kenya mũkĩte gĩcagi? Nĩguo. Niĩ nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Kĩrenga Rari, Kiambu County. Kũu nĩkuo mũciĩ, kũu nĩkuo thomeire na ngakũrĩra. Na ngeithi nyambĩrĩirie na my mom, tũkoragwo nake California, etagwo Mĩrĩ Nyagũthiĩ, ndamũgeithia mũno. My brothers kwĩ me Middle East erĩ, na acio angĩ me gũkũ Nairobi, ndamageithia mũno. Ona andũ a itũũra ritũ nĩtũrarĩ nao mũthenya ũngĩ, na ndamera ndahota gũka kwa Inoro, ndamageithia mũno. Kanitha ũrĩa thomaga ndĩ gũkũ gĩcagi wĩtagwo IAC Kĩrenga, nĩmanjĩrĩte ndĩmageithie ndoka Inoro, na ndamageithia mũno. Thank you. Nawe njugire wa Gĩthũngũri, wa Gĩthũngũri ha? Ndĩ wa Nĩ ũndũ wa Gĩthũngũri. Gĩthũngũri kũndũ gwĩtagwo Ikindũ, kũnyine kũ? Gwitũ nĩ kũndũ gwĩtagwo, so mwena wa Komothai nĩkuo ndereirwo nĩ my grandmother, ngacoka ningĩ baba witũ ndaumĩte hanene no hau Kahũnĩra. Rĩu ngoretwo mĩciĩ yerĩ hamwe, koguo nĩ Gĩthũngũri, no tũgakĩgayana, no ndĩrĩ o Gĩthũngũri. Komothai ha? Niĩ ndathomagĩra hau Komothai Boys. Ha Komothai Boys nĩguo mwarĩ ũru. Hey, mũtiatũgia. Kwanyu nĩ ha? Kwanyu Komothai ha? Rĩu gwitũ wĩ Komothai rĩ, ũgũcoka ona thutha nginya ũrĩkinya itũra rĩtagwo rĩa Kahara Mĩirano. Oh, okay. Ĩni. Yes. Kabisa, karibu sana, ndũgũkĩmageithia. Nĩ ngũmageithia inyuothe, nyambe ndĩmũgeithie inyuothe mwĩ mũciĩ, rĩa Kahara, my aunties me kũu, Mũthoni and the whole family, mũgeithĩke mũno. Njoke ngeithie mwena wa my dad, inyuothe mwĩ Kahũnĩra na Ngeteti, mũgeithĩke mũno. Na ngeithie my mom arĩa akoragwo na ithuĩ kũrĩa California, ũgeithĩke mũno ũrĩa kũu, na my sister and my sister ũrĩa ũtigĩtwo gũkũ, Ann, ũgeithĩke mũno. Nĩ ndamũgeithia mũno na family yanyu. Thank Na you. kanitha wa Penuel ũtongoretio nĩ Bishop George Warũkemi, mũgeithĩke mũno, Ngai Asante. amũrathime. Mwacoka kũu California rĩ, he cũcũ twĩtaga wa Sacramento, wĩtagwo cũcũ wa Gĩcũkĩ. Cũcũ ũcio na mĩaka 96. Oh, yes. Na cũcũ ũcio reke ngwĩre gũtirĩ ũrĩa ateĩkagĩra. Nĩguo. Cũcũ wa Gĩcũkĩ, geithĩka mũno, njũĩ ndũracoka nawe acoka muonana nake mũkamũgeithagia Nĩguo. na mũgakĩmũroraga ta iria rĩ riko. Nĩguo. Nĩma. Asante, thank you mũno. Tuma na mũndũ gwĩtwo Karanja na mũtumia wake gwĩtwo Susan. Aya nĩ andũ maikaraga kũrĩa US, they are nurses, na tũgerie kũrora ũhoro wa mũtũrĩre wa kũrĩa rũraya gũkoragwo gũikaire atĩa. Na gĩoka nĩ wathoma maũndũ maingĩ mũno, no nĩ waigua maũndũ marĩa wagĩrĩire gwĩka. Aya matikoragwo na agency ya gũtwara andũ rũraya, no nĩ matwĩra ũrĩa gũkoragwo kũhana, tondũ rĩu maratwĩra ũrĩa kũrĩ agency rĩngĩ no kwĩre, no ũngĩthiĩ arĩa me rungu rwa NEA kana National Employment Authority, nĩ megũteithĩrĩria na njĩra hũthũ ya gwĩkinyia kũu America. Na nĩ wakĩigua dola 100 ithaa rĩmwe nĩ ciringi 1,500 kana 600 kũringana na exchange rate. Ũngĩruta mathaa 10, icio nĩ 16,000. Koguo nĩ ũkwenda kũmenya mũndũ ũcio athũkũmaga mbeca cigana mũthenya mũgima. Ũngĩkĩringithania na 16,000 o mũthenya, tũraria ũhoro wa kwĩ 500,000 o mweri. Icio nĩ mbeca iria arĩhagwo wĩ nurse kũrĩa bũrũri-inĩ wa rũraya. Reke tũkirie hau niĩ ũmũthĩ handũ nĩ hakamau wa Kang'ethe, ndi kũndũ ndĩrathiĩ, ndĩ gũkũ nginya thaa 8 nĩ ũndũ wa mohoro, koguo gũcokera mohoro maitũ ma ithaa rĩa thaa 3. Good morning and happy International Women's Day.